Athuri magithĩnja ngando nacio ciagaragario ni atumia niguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mjini, taũni-inĩ ya Murang'a, kũrĩa aikari aingĩ nĩ arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu. Kuona atĩ mũthenya ũyũ woetwo ũrĩ wa gũcokia ngatho na makĩria gũtanahĩra arĩa marĩ nokia, irio ciarugwo kwa ũingĩ nĩguo cigane nginya ũrĩa ũngiuma na njĩra. Muslim, Christian, andũ a ndini ciothe tũnyitanĩre, o ta ũrĩa tũthiaga tũnyitanĩre hamwe. Nĩ tũthĩnjaga, tũkahe majirani, tũgeta arata aitũ, tuka celebrate tukiwa sote, tukiwa Waislamu na tukiwa pia na Wakristo pia. Kihumo kĩa mũthenya ũyũ nĩ kĩrĩkũ na ũkũngũyagĩrwo atĩa? Nĩ Eid ĩrĩa tũthĩnjaga. Gũthĩnja tũthĩnjaga nĩkĩ? Tũthĩnjaga tũkĩririkana guka witũ Nabii Ibrahim. Ibrahim rĩrĩa aathirwo nĩ Ngai arute igongona mwana wake, gĩcoka agĩtũmĩrwo mũraika akuĩte ng'ondu agĩthĩnja ng'ondu instead. Ũmũthĩ nĩguo mũico wake wa Hajj. Aithĩramu arĩa maronire mweke wa gũthiĩ Mecca kũruta ibada ĩyo ya Hajj. Icigo-inĩ nyingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ta Naikuru, Kwale, Mombasa na Nyeri, mũthenya ũyũ wambĩrĩirie na mahoya na thutha ũcio kũrĩanĩra na kũnyuanĩra. Tuweze kusaidia maskini, mayatima na tuwe na furaha zile nzuri na tupendane, tuzidi kupendana kama ilivyo desturi. Mimi nashukuru Rais Uhuru Kenyatta kwa kuhakikisha kwamba mara ya pili siku kuu ya Eid imekuwa ni siku kuu ya public holiday kwa Waislamu na kwa Wakristo. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari a Kilifi nĩ maiguire marengerwo gĩkeno kĩao kũrũmĩrĩra mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũgirĩtie mathĩnje kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa homa ya Rift Valley mahiũ-inĩ. Ikiwa hatukuchinja mwaka huu, basi itabidi tusubiri mpaka mwakani, na itakuwa tumekosa ile ibada tukufu ambayo inasaidia. Ibada kama hii ya kuchinja inasaidia maskini, mayatima na mafukara kama nilivyosema. Mũthenya ũyũ ũkũngũĩirwo guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa ũtuĩtwo mũthenya wa kũhurũka na kũririkanwo o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaũra.